Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ugeni Friday ya umuthi tugaga ni muthenya wa kwivarita na tugicemania thini wa studio muthenya wa umuthi DJ uria twinake umuthi ni kwivarita ikoragwo ina DJ ni tondu wa chiki ma request maku toria ngoragwo ngigikwira umuthi twina DJ Pasweri niwe uragitutereva niwe ndereva witu na ni kiambiriria kia mwaka ni tondu Friday ya mbere ya kwivarita kone ya keri ni abra ya kwivarita tugitirithania wega muno makiria nginya riri kigera thaa 4 cia rucini umuthi tariki 12 mweri tiungeno wa mugaka na wa Januari na mweri ni winde tofauti nene muno makiria by the way mweri uyu ni mweri wa mbura ngai ni turathimite ni tondu raigwa oikaikara uguo ukaigwa ha ni aitika oikaikara uguo ukaigwa ha ni aitika uguo ni kuga maundu ti moru na mwaka uyu ni ukwagira no nginya tukotwira mwoko ni ukwagira kuri mwaka ungiro wothe wana korwo kuona iria tukiwe ni nditago maina kiumwa mucera wa mbare ya mutai mere maathani ndo mwangina ke maina ni awaku moro kure kaunti ya Itanga kure kwa Ding'orici kure kaunti ya Murang'a iguko ni imatha ni gwetha kindu gya gukiruma na muno makiria tukiaranirie twoke bururi tukiri hamwe na nikio nigunengera gakanya ga kwaranirie nani oro nawe hare hothe ukiri kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Twitter Kameme TV Kenya kana kuhitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kiumo no ni area nyo kurwagiuka ni tondu wa kwivarita no igagwirire ndina mbeca ciringi 300 ndina ciringi 100 na ndina bona thia 10 ndina mbeca no irafatara gwika no kwa thimo yaku na ihenya M-Pesa paybill number au tengere hari ya 137171 account name wadikede mwake wikire 99 na nigetha ukorwo kihotanira itha ciringi 300 100 kana 10 cia bonathi paybill number 137171 account name wadikede mwake wikire 99 tu na ni ukorwo ina kanya kega ga kwihotanira aidha ciringi 300 100 kana bonathi ya 10 oya tugithi na mbere niwega ngoro rekenda mbura andu eri tu aria makiarahukite mundu gwitwo engineer Taswa Naivasha urajira wi mitambo-ini ugakinjira good morning professor, I'm now back from my vacation ukajira ngwetherie DJ Pasweri na ngwarahure Mheshimiwa Virginia wa maitha Gicaga MCA wa Hell's Gate na Governor Susan Kihika na Vigi the Calgal umakuria mwena wa Nyaikuru Martin Karo waka gwathiro na kemitambo-ini thengio muno makiria urega ngwarahure ikari yothe akagwathe kahubua Murang'a County uya ni magiukire na nigetha tugiake bururi niguthira mbere na kumutambura ni gukuhuna kuhutia nigetha mundu nekenaga amenyete kuri andu mokirite na maratirirania nigetha nawe mitambo-ini umenye twina andu kuma miene tiganite twina Kimani wa Kimani thini wa studio rucini rwa umuthi niwe tuguru tukinyitana nake thini wa ikereka riri ria Njuki Muhungairwa na nigetha tukimenye tugarie na maria mathiite na mbere gwikirwo ritu thini wa gatheti-ini citu Kimani. Happy New Year. Happy New Year. Kwero atakuria Nyaikuru. Naikuru ni kuhoreru mwana Maina Kihumo. Kuhoreire muno. Kuri no farai turathondeka. Nice. Susan ni Kihika governor witu. Arekirie milioni 2 award iria cie thiini wa rural area. Nigetha barabara andu magitiga gukinyanga ndaka. Ngakihurwo grade na igekirwo maramu. Kabisa. Naikuru gayuke horeire. Hau ni muno. Ifyo. Yes. Kiri mwiro no gitwire Naikuru mawega makuo na mwaka mweru. Naikuru gwenda muhamire kuo riu. Ni se afu ni se. Burera ure ya kadri. Ndirakuwa makari toria ndirona guku kwanyu kuhanire ngucia ni murathondeka swimming pool. Governor wanyu hota kwanjia kugura toboti tutaro. Ngucia ni twaru arethera. Tukuringa bara guthie ringi. Naikuru kuhoreire muno ndakurire mahua ma Ben kono turakuria twina utongoria mwega mugaciru wega ma MCA maramenya wira wao na nitugeneirwo kuria Naikuru mutongoria wa bururi nikuo aigete kambi uguo nitwetereire maundu mega tondu haria hakiri utongoria ri toho mawega makiumagira uguo Naikuru gaikara na njira njega na no njende kugeithia andu eri atatu ngeithie Martin Gicinge kuria wabici ya munene ona ngeithie mundu gwitwo Kariko wa Mwangi mwena wa Nakuru Town West ona muigai wa Njarika kuria hoteli-ini nene ya Njarika kuria mwena wa Freehold
na ngakĩmendithĩria Ijumaa njega. Yes. Kabisa. Thank you na ngatho cia mwanya tondũ wa ukiara huko gweka na nigetha tukorwo tugikiaraniria. Karibu karibu. Mundu muthiagirwo gutuka na turi hamwe eri ni egukira umwe. Tugitindika wega muno. Ni thank you. Na ndera towe tugarira na ndeto ici ndirona umuthe nduna kwina ndeto nyingi muno makiria. Na kwina ndeto nginya cia magoti ma indo cia kwina magoti naigua majaji 10 mahota kuringwo karamu mahota gukorwo makerwo mathukuru nimo macio namo angi nginya muthenya wa muthe matire mona maumirira ma kigeranio kiao na ni maundu magiro korwo makiona uritu muno makiria nigetha ciana itigaterwo mahinda mao na mundu uri angikorwo ni acangeire kuhitiria ciana ni moerwo ikinya matacukerio ikinya tondu tungituika maundu ma nimo turionaga o mwaka riria kigeranio kiuma bururi witu ni ukuhotoma kabisa niguo. Haya, thank you no wega muno Kimani. Tukingire thini wa ngatheti-ini citu na nigetha tukigariona na ndeto ici na mwiroreri ni wega no ukorwo githie na mbere na kunyitana na ithuĩ na nigetha tuthie na mbere na gwaka bururi tukiri hamwe. Ngwiraga mundu mwethiagirwo gutuko tugo tokorwo tugikiuga reke tugitirithanie maitho marona na makire nduiriro na tondu no nginya kiharire ni tondu githie wira ri kavori mukidogo wongongerera nigetha no githie na mbere mihango yaku no tugukumenyithia niki kirathie na mbere. Ndirenda tobire na ngatheti ya People Daily. People Daily karatathi ka mbere ndeto iria gekirire urito muno makiria karoiga ati kwina jama ithugundetwo jama kweheria na kuhamurithia acirithania 10 judges na kuratuka murengo wa thirikari niguo wina jama ino wa gukorwo makira kuhamurithia acirithania 10 gukirikana ati makiri na ngukumio na the 20 ya Martha Koome uria ni mucirithania munene wa igoti guko bururi-ini ni akoretwo githii na mbere nake gukorwo gikimenereria miario ya acirithania gukorwo magitharikirwo nginya na miario thiini wa public ndomya ona ndurameta handu keheri-ini ukamera kihumo haha mwina Kimaniri mutigacoke kunywa cai mururu cukari uguo uramatharikira king'ang'a-ini na ningi watho wiho bwana Kihumo wa uria majaji mangikorwo mena mahitia magirwo ni gutacukirio makinya no riu twanjia kumatangatha king'ang'a-ini twahota gukorwo tugicoka thikũ iria ciarĩ cia nduma cia wathani wa Koigi Uterwo hĩndĩ ya Moi hĩndĩ ĩrĩa majaji nginya tondũ no gũririkane majaji marĩa metikirire kwamukira petition ya bwana Kenneth Matiba 1992 no guo mekirwo merirwo maumiraga thutha ina matibo cio aje yes na niho tweheririe he jaji wa bũrũri wa Ghana ona ũngĩ warĩ wa Britain nĩ hĩndĩ ĩyo Mũtura Kilonzo nĩ wagĩtuĩka nĩwe judiciary ya hĩndĩ ya Moi kaĩ ndĩrona ta tũracoka thikũ icio tondũ angĩkorwo majaji nĩ mekwanjia gũtangathwo kĩng'ang'a-inĩ makĩragwo mena ngukumio no kuratuka kwĩna 10 already mamũrĩkĩte 10 already nĩ amũrĩke na wathuthuria ukaigua amwe matiramũrĩkwo atĩ nĩ gũkorwo mena ungumania maramũrĩkwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ makonainie kana nĩ makuhanĩrĩirie na uregani thiini wa bũrũri wa Kenya gĩkundi kĩrĩa kĩa opposition kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Raila Amolo Odinga ũgatuĩka atĩ nĩ makuruhanĩtio nao na nĩkĩo maratacukirio makinya angĩ magakĩrwo nĩo makoretwo makĩhotomia ũthii wa na mbere kana tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia mũtongoria wa bũrũri no gũgakĩriga kweri noguo tondũ ngĩigua akiuga ena plan tondũ maundu maya marugamitio nĩ igoti ri maundu mothe president areka yes nĩ abatie kumenya nĩ andu ararehera niguo na no nginya watho urumirirwo niguo na uguo nĩ ũru gũtarget acirithania arĩa maratwarirwo petition ti wega ndeto no ikorwo itakiri njega ti wega no andũ aya nao ri no matwĩra ũhoro wa wild goose chase matwĩra ũhoro wa hot air ngona aya no maciara ũtongoria ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya Kwanza na hitiĩragwo ĩngĩenda kũrĩa mwana wayo ri yanjagia kwĩgwatia nĩ aranunga mbũri ngona ta ihinda rĩa judiciary rĩa gũtua ũgĩtoero rĩa Kenya thaa ici mahota kuonanwo nao kĩwega na kũratuĩka atĩ na president kũringana na sources riboti iria ciratũkinya nĩ atĩ president nĩ agĩethanĩte gũkorwo gũgĩethwo wũira
wa gukuruhania acirithania 10 na ungumania na wira ucio korwo gitwarwo kuria kwa JSC. Maundu ma twana mona hau kabere ni tuonire ajaji aria mari thiini wa nyamu etagwo Goldenberg aria makuruhanitio na mundu uria wari munini wa muthamaki wa bururi wetagwo Saitoti. Twari na Abosire, twari na Okubasu, twari na majaji macio na no matacukagirio makinya ta maya. Ti undu ni makonainie na ungumania no ni tondu ni mareganite na gwitikiria executive tugirie na maundu mayo tondu thirikari ikoragwo na moko matatu, ina guoko kwa bunge, ina guoko kwa judiciary na ina guoko kwa executive. Na ni uru muno guoko kumwe kana moko meri makigomera guoko kumwe thiini wa utungata wa bururi gugaituika riu ati executive no amenya riu bunge ni ta yakigurirwo na ithui Wanjiku no akimenya agitwaraga andu ahutu thiini wa bunge ahutu meciria tondu mathie kuria tutionaga kiria twamatumire, tuonaga magitungata anene ao. Riu bunge ni aikio modo majaji magituika ni maikio modo ndirakena ndona nginya LSK terarurungana muthenya wa umuthi nigetha ihurane na uhoro uyu. Na LSK ni ikoretwo kimenereria miario iria ikoretwo ikiaria iguru ria ciria na njira nene. Ti miega, ti miario miega tondu riu uyu ni murango wa nduma turahingura, ni nduma nene turahingurire ingire thiini wa utongoria wa bururi witu wa Kenya. Na onoguru no oha karati kana baina ha kiendari ha mwena kidogo ri turerwo nginya acirithania na magistrate East African judges and magistrate onao ni maroria president tafadhali tiga guthie ruti iyo, tiga guthie ruti iyo. Na ndiramenya niki ndirona matua maria president aratua thiku ici ni aramatua na marakara, akamatua na mituki nginya ate kuhoya mawaitha tondu nguona ena ofisi igiria abati gukorwo akiaraniria nacio. Ena ofisi ya Attorney General iria ikarirwo ni JB Muturi na ena ofisi ya Solicitor General. Andu acio ni mabati gukorwo magikara thi na mutongoria wa bururi magakorwo makiaririria maundu maya mbere ya maumirite king'ang'a-ini. He mundu nguragia hihi no Attorney General wa bururi witu wa Kenya etagwo atia. Andu ona ni mariganirwo no kuma hindi ria Amos wakwa kiriho kana uri urakiriho githumu igai. Nguona wira wa JB Muturi ndonekete ari active ndiuka nikirira atarahoyo tondu no ni ndonire he handu njiriga guthoma ati ni mutunye nginya mihuri ya ofisi yake igatwarwo kwi head of public service tiwe Kosgei kirigwo kai JB egutigwa tari wira ni gacero athakari no nake nake ni agirwo korwo akiaria tondu agirwo korwo githi handu ikarethi uria mucara riria njiriga kuigwa JB akiaria ni hindi ria ndari murumiriri wake hindi etha utongoria wa bururi wa Kenya ndiga ahingagirwa ngako ito ni ndirikana hindi ari na meaki muno nginya ni aririkanirie uria rugu rathamaka muthenya wa muthi William Ruto ati we niwe wari as a deputy president niwe wari chairman president wa IBEC uguo tiga gutwira maundu ma no kuma hindi iyo ndiri ndaigwa JB Muturi akiaria ndiwe kana kufatara no kwena nyama kanua ri ni kufatara kari ni tugufatara kumuona na kumuigua tondu maundu maya mangikagia nduma no tukamuririkana we niwe koragwo custodian wa indo ciothe ciegie watho na cingituika ni ciathamire wabici yake na muingi ndui na niguo mwene bururi wa Kenya maundu macio no makaga mugaruka tondu menyo nake no ari coka nake no ari urio ciuria atwire ndirenda tondu ndu tongorio no miaka eta no tukamuririkania no tukamuririkania wega akimenya karathi kana baithano na kori Raila Odinga no arathie na mbere nake gukorwo akimenereria miaria ria irathie na mbere na gukiario ni president ya kumenereria ruhonge rwa judiciary iguru rigie magikuruhanio na ungumania. Aroiga atiriri ati itanya ria president nironeka ni gwenda kugia na weak judiciary ye ondo mwe na honge cia bururi ikorwo cie very weak kana national institutions na nigetha kana utongoria wake akoragwo riu nowe koigi riu niyo mugakoigioterwo the institutions ciothe ciaga hinya wa guthamaka ni tondu taru judiciary ingikirwo guoya kana acirithania mekirwo maida
undu wothe urahutia thirikari gutire mundu uriendaga gutire mundu urihutithanagia naguo othe maritigagira executive akaruta wira wake na ngagia na ritana kwi mukenya wothe tondu katiba ino twina ya katiba 2010 ino twaheirwo ni Mwai wa Kibaki atanehera utongoria-ini ni katiba etuhete hinya wa gukorwo tukirwirira katiba yo nyene thiini wa article 3 ya constitution na iratwira thirikari yothe ingikorwo igithondekwo mugaru na katiba ino ni tubatie kuhurana nayo uguo ngakorwo ndi umwe wa kuga ni tukuhurana na uhoro uyu tutingitikira tucoke thiku cia nduma iria ciariho cia kuigioterwo aca kiriti kambere haria rugongo kararia uhoro wigie President William Ruto gukorwo agithie kure mwena wa Nyandarua na ni aroneka ta kuri andu arauha kiriti kana namba 6 ndarora ngona andu nginya njui ambunge MCAs a Jubilee akuma kuria mucii witu wa Naikuru na kuma bururi wi wothe wa Kenya na ngakorwo ngiyuria atiriri nindirona kanini kega na Sabina Wachege na ihinda rirariho ni marakirite niki giatuma ningi kugia na mururumuko wa gutuika kia mwaho uyu wa Jubilee uria ukoretwo ukihuranwo naguo ucira ri igoti-ini wa kwenda kumenya no hasa mutongoria wa kiama kia Jubilee ni Uhuru Muigai wa Kenyatta kana ni Sabina Wanjiru Wachege gitumi kinene kia William Ruto gukorwo agita andu aya thiini wa thingira wa iregi ngona ta Mount Kenya rehire thina Mount Kenya kwina mbu Mount Kenya no yakerirwo ingire UDA ihinga tunyumba twayo tuothe ingire gakumbe gaka getagwo UDA muthenya wa muthe turonire kuria Nyahururu muthenya wa ira na ni ngucokeria andu a Nyahururu ngatho tondu twanoga ni twanoga tiguthikagiriria mundu thaa ciothe na maria aratwira ndakahingia ni ndironire muthenya wa ira akiaria na andu 37 ndamatarire wega muno atandatu mari atumia 21 marari arume na o hau akiaria guti mundu ramuthikagiriria ona heki kiratwarithagia mubara muthamaki wa bururi akiaria tondu andu ni anogu muturire gukorwo thie thogora wa muturire gukorwo thiete na iguru muno ni uhinyiriirie akenya o ati nginya gitio kiria maigeire muthamaki wa bururi ni kirathie kiagite na gitumi nikio riu kuona ni arenda kugomana na andu aya Jubilee wa mbere guku ni kugeithia bipartisan talk na kiara kia gatagati aramera maundu maria twaririirie thiini wa Nadco matire ho thiini ma meciria makwa tondu riu hindi ria akigomanire na gikundi kiama gitari giake ni ahurana na miario ya Nadco ni ahurana na miario ya bipartisan talks oho ni arera Uhuru Muigai wa Kenyatta uri urari president na niwe mutongoria wa kiama kia Jubilee kuringana na nie ati ni ndironire thiini wa gitaro kia Mount Kenya ni kwakorwo gwina micemanio irathie na mbere thiini wa Kiambu Murang'a Naikuru gwitu na kuria kungi ni ndona kwina micemanio ya Jubilee irathie na mbere ni ndirenda kumwira ona nie ndikuo na ni ngugagaia mibango yanyu kiria kingi gituma hihi William Ruto akorwo agita kiama kia Jubilee ni kuonania Jubilee muno yari thiini wa Mount Kenya ni arenda kunina ciama ingi ciothe ingikorwo cikiyunga thiini wa kirima nigetha kiama kia UDA kiria kiagire ngumo muthenya wa umuthi gituike no kio kiama kiria gigukorwo gigitongoria thiini wa Mount Kenya na ngarigo megukirora nako na ndamerire maikarage kanyumba kao na ni ndirakena muno tondu mutongoria wa gwitu Naikuru Kimani Wangũnjĩ aikarire giti giki ndikarire ni riga kuga andu ni magie na kagui kao kaihita aikarire handa muthikiririe muno andu ni megire na kagui kao kaihita na kiama kia Jubilee nikio kirari kagui ka Mũgĩkũyũ kana muikari wa Mount Kenya kaihita thiini wa siasa na ni tuonete kuma na hau thutha gutiri keki igagirwo metha-ini ikagayanwo ni andu kiumbe igayanagwo kuringana na tugui twa ihita riu ngakiona no menya secretary general wa kiama giki kia UDA ari Mũgĩkũyũ etagwo Virginia Veronica Maina kindu ta kiu Veronica Maina ni arikiria gutunywo ngerenwa iyo kana giturwa kiu na gigitwarwo na guku Western gitwarwo mundu wa kiama kia ANC riu ngakiona korirwa acomoka kidogo riu ngona ni ucogothi munene muno ni marara
etagwo Cleophas Malala riu niwe secretary general wa kiama kia UDA na no marerwo maikare okuo no kugutiraikarikaa Maina Kĩhumo no ngwire na ndina ucamba ati ku kiama-ini kia UDA Mũgĩkũyũ ndarĩ na ũikaro na nĩ ohĩge na ethare tene ethe kagui karia kareragwo kiria athondekeirwo kiria athugundĩirwo ti kĩndũ kĩega haha nĩ harĩa tũracokia watho harĩa warĩ mbere ya katiba ya 2010 na nĩ ũgwati mũnene harĩ ithuĩ ta Kenya na mũno harĩ ithuĩ ta aikari a Mount Kenya. Aya nĩ wega mũno makĩria Kimani wa Kimani aroiga nĩ tũgĩe na kagui gaitũrwo nake tũtige gũtiria karango ka Jubilee. Okay, tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega ngũririkania atĩ no nginya wĩigithie nĩ tondũ wa rũciũ tondũ kwĩragwo ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Ndĩrenda gũtũma kũrĩa kwa Username Investment arĩa maragwĩtĩra Serenity Springs kũrĩa mwena wa Lanet na nĩ project ĩkũrĩte mũno makĩria ĩ handũ hakũrĩte sana ndagĩka 20 kuma taũni ya Naikuru na ũteithie barabara ya Naikuru gũthiĩ kũrĩa Ol Kalou kilomita 3 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa kũrĩa Naikuru. Serenity Springs Lanet nĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi na bara nginya cia thĩinĩ nĩ thondeke wega mũno makĩria gũkũ no wake mũciĩ ũikarage thĩinĩ wa city ya Naikuru ukenere uthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Barabara cia thĩinĩ ũguo ngũkwĩrĩte nĩ thondeke wega mũno makĩria thogora gũtumũra plot ici nĩ mirioni 1,499. Weekend deposit ya 150 icio ingĩrĩhe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kana ũrĩhe na mwaka mũgima na kĩndũ tũgwĩta installment. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumatano na Jumamothi na gũtirĩ marĩhi ma transport. Nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku tigiti wa gũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Lanet ũrabatara gũkorwo ũgĩka ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ũteng'ere thimũ-inĩ yaku wandĩke kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321. Andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321 kana ũtũme kana mahũrĩre thimũ ĩno 0725 000 222 0725 000 wanĩrie na Username Investment ũigĩre na gacamba. Tukĩrĩrwo hau no wũigithie haha ndagĩka cigana no ũkorwo wĩna ngiri ciaku 300 ngiri 100 kana bonus ya ngiri 10 ũgwĩka atĩa? Kaĩndo nĩ kahũthũ mũno makĩria. Ũkwoya thimũ yaku teng'era thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number nĩ 137171 account name wandĩke Ndemwake 29 wĩhotanĩire ngiri 300 ngiri 100 kana bonus ya ngiri 10. Tũkĩnyikĩrĩkĩrĩka rĩrĩ ahotaniana nĩ magũkorwo magĩkĩinũka na mbeca ciao o mũhotani oikereka. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka riboti ĩngĩ haha hena riboti ndĩrona ĩna kĩeha mũno makĩria na nĩ ya andũ kwaga mawĩra. Kimani wa Kimani mawĩra no nginya marĩaga tondũ hena kairĩtu karatuĩka karerutire muoyo maũndũ mati mega karatathi ka namba cigana 3 tũgĩthiĩ harĩa kĩanda kidogo rĩ nĩ ũkuona mũciari wĩ haha ũrateta nĩ tondũ wa kairĩtu ka mĩaka 27 karetwo Vera Okotha kũrĩa Siaya karakorirwo gecurĩtie bafu na karambĩtie kakamba kuoya certificate ciako ciothe gagaciga hau ũrĩrĩ rĩu karacoka corona itiragateithia. Anaona kararĩ na degree ya science Bachelor of Science degree gacoka gakorwo gethete wĩra ũkaga. Imagine. Na no tũrauga nĩ tũkũhe aigithia thĩinĩ wa bũrũri witũ maũndũ matatũ magoka makiumagaraga makamũkĩrwo kũrĩa Tanzania nĩ Samia magathi meritwo uka kujeni hapa kujeni tunawataka hapa kwa sababu tunahitaji watu wa kuigiza na wawekezaji. Tukora tugatiri 25 cases ni reportetwo kana ni reportetwo cia andũ kwĩruta muoyo kuma Januari 1. Ciuko cia andũ kwĩruta muoyo nĩ irongerera. Hena ũgwati tondũ bũrũri ũkoragwo ũkĩgacĩra angĩkorwo nĩ tũrarora tũcaũ. Na rĩu aya ũyũ nĩ mũirĩtu mũnini mĩaka 27 mĩaka 30 mĩaka 33 aya nĩ andũ anini mũno gũkorwo makĩruta mĩoyo nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra na nĩ twathurire atongoria nĩgetha makorwo makĩrora maũndũ ta maya. Ngona hena ũgwati atĩ handũ iganda ciongerereke nĩ gũthira irathira. Imagine kuhinga tu
ati mieke nĩ kũhuka ĩrahuka tũgũcoka tũrore nako tondũ rĩu ndĩrona ũtongoria ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ nĩ ngari ĩrĩa ĩgire breki na ĩkũrĩa mũikũrũko-inĩ na bara ĩyo ihũire andũ hatirĩ nginya mũndũ ũĩ kũmĩtega hatirĩ na mũndũ ũngĩhota kũmĩtega koguo tũgakira twetereire o kĩrĩa kĩngiumĩra na ti wega ona hanini ngona ambunge aitũ nĩ magĩrĩire mokire amu nĩ ndĩrarigwo nĩ ndĩrera mokire tondũ no mahĩtũkia mawatho mahinyĩrĩirie bũrũri no matũrehera finance bill no matũrehera ndoco ici tũrarutwo o mũthenya na nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria marakorwo magĩthondekwo kana magĩthugundwo kaĩ gũtirĩ ũragamba rĩu gũtuĩkire rĩu aya nĩ arĩa magĩte mawĩra arĩa menamo marĩ ona kĩrĩro tondũ ndoco nĩ ikĩrire ũrakora ũraneana mbeca nyingĩ kwĩ ndoco gũkĩra irio ũrainũkia mũciĩ nĩ acio nĩ matuĩkire marareherwo nyũmba atĩ cia affordable housing gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo twĩ na affordable housing na tũtirĩ na affordable meals na tũtirĩ na affordable education na tũtirĩ na affordable jobs ndĩronire mũthenya ũngĩ na maũndũ maya rĩu nĩ tũgũkinya handũ rĩu tũmarie ndĩronire mũtongoria wa bũrũri akĩra yuthi njamba njĩthĩ atĩ nĩ athiaga na nja nĩgetha amahoere mĩeke ya mawĩra atĩ ona nĩ wathĩte mawĩra magiri 500 atĩ ona gĩkundi kĩa Gogo kana kambuni ya Gogo nĩ kwamũkĩria yuthi 1,000 ũgacoka ũgathiĩ Gogo yo nyene kauga atĩrĩrĩ Gogo nĩ nyamũ ĩmwe ya communication ĩkauga nĩ ĩrabuta arĩa ĩnao wĩra-inĩ tondũ kĩgĩna nĩ gĩkunderire wetha ũma wa ndeto ĩno ũkamĩaga tũtangĩrora maũndũ maya na kingi gũtikwagĩra nĩ wega tũrore nĩgetha tũtigaithe tũkĩonoria nĩguo na rũciũ rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ karatathi ka namba igĩrĩ tũkĩehera ngathĩti ĩno kidogo kararia ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa tũrakĩamũkĩra kumana na tũrakiugire mũndũ no ũkorwo gũkũ Kenya to nginya mũndũ akorwo na visa githĩ tiguo mũrugire nĩguo kũratwĩkire rĩu kũratuĩka rĩu andũ arĩa meyandĩkithĩtie gũkorwo magĩcera gũkũ bũrũri-inĩ na mbeno nĩ yongererekeire na njĩra nene ũrĩa nakĩo kĩgĩna kĩrĩa rĩu thirikari ĩkuongerera rĩu thaa ici tũkinyĩtie 57 million ndiũĩ haha ingiuga atĩa tondũ wambere niĩ ndiranyita mbaru ũhoro wa visa free mũthenya ũngĩ nĩ twĩrĩga kuona andũ kuma kũrĩa bũrũri wa Eritrea makĩnyitwo Mombasa Road maihũrĩtio rori container kũrĩa maratwaraga tũtirĩ tũramenya human trafficking no ĩgũthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa ũhoro ta ũyũ ĩndĩ hihi arĩa magĩthugundĩte ũhoro nĩ maraũrora na njĩra ĩgwete ndikũmahũra mũno no tuone mbeca ici na tũkorwo tũkĩamũkĩra itoi thĩinĩ wa bũrũri rĩu no tũgathagathire maũndũ marĩa mangĩ maroragwo andũ magĩcera bũrũri-inĩ matuĩke ma kũgathwo zaidi vikwazo cikorwo cigathagathĩtwo tondũ hĩndĩ ĩyo ũkĩhingũrire mĩrango kũrĩ mũndũ o wothe atarĩ nginya visa ona itoi no ho rĩingĩrĩra human trafficking no ĩgũthiĩ igũrũ thank you nĩ wega mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũbrĩka ngathĩti citũ rĩu twambe tũhiũke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation no yangũririkania atĩ ndĩna mbeca ndĩna mbia iria ngũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndagĩka 15 ciũkĩte nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria thimũ yaku M-Pesa paybill number 137171 account name andĩka Ndemwakei 29 tu wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa 100,000 2,300 kana 2,300 kana ciringi bonus ya 10,000 yes nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria oya mbeca kana oya ciringi 99 nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩandĩkithia wa ũkorwo nĩ tũkwanĩrĩra ũmũthĩ tuge wewe ndio mchindi reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mĩena ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũigithia no ũigithie mũgũnda-inĩ no ũigithie mathomo-inĩ no ũigithie ciana-inĩ ĩtagwo investment na thaa ici ndĩrenda ũthiĩ ũigithie na mathomo gĩthomo ĩni tondũ wa rũciũ
nĩ tondũ Zitech University nĩ mokĩte na mũtaratara mwega mũno makĩria wa gũteithĩrĩria we mũrutwo ũrenda gũkorwo ũkĩongerera mathomo kana ũkĩenda kwarĩra ũtũũro waku wa rũciũ na njĩra ya gũkorwo mena mĩtaratara mĩega ya gũgũtirithia kahora kahora igũrũ rĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrĩhĩre. Ũracaria gĩthomo kĩrĩa kĩngĩgũteithia kũharĩrĩria ũtũũro waku wa thutha-inĩ. Ndũgetange nĩ tondũ Zitech University nĩ marakũhe ũhoti na gũgũteithia kũhingia mabataro ma mahinda maya na mahinda magĩũkĩte. Mena mathomo matiganĩte ta mathomo ma ICT, ũhoro wĩgiĩ media, engineering, education, ũhoro wĩgiĩ business and economics, na no ũkorwo ũgĩthomera level itiganĩte. No wambĩrĩrie certificate, ũthiĩ diploma, ũthiĩ rĩu ũkĩgũthe degree yaku na maũndũ maku moke makĩagĩrĩire ũguo. Ndũkareke kĩroto gĩaku gĩkorwo gĩgĩtinio nĩ mũndũ. Na mũrutwo arĩkagia kothi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na agathiĩ ambĩrĩirie wĩra wake. Arutwo makorwo na experience ya igũrũ thĩinĩ wa mathomo matiganĩte na nĩ makoragwo makĩheo motaro nginya thĩinĩ wa career iria megwĩka, ũguo ndũgatinde ũkĩmaka. Ũgwĩka atĩa? Aranĩria nao na nĩgetha ũkĩmenyera kũrĩa marĩ magĩgũtahe ũtahie ndeto makĩria. Nĩguo tũka namba cio cia thimũ 0719 034 500 0719 034 500. Eno ĩngĩ nayo nginya WhatsApp no mũkorwo mũgĩchat ũgakĩmera how are you sir, atĩ ndaigua kameme moiga atĩa. Kũhĩtũkĩra 0706 62 25 57 0706 62 25 57 kana rũrenda-inĩ rwa www.zitech.co.ke. Anĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ maya makĩharĩrĩirie nĩgetha mwana waku thengia ũkorwo arĩ kana thutha wa kũrĩkia form 4 akorwo na kaũndũ angĩka mũthenya rũciũ certificate ciatua gwĩtanio. Ndĩna reka nini mũno makĩria tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Twambe tũmũrĩke maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere ũhoro wĩgiĩ junior secondary school. Kũratuĩka atĩ bado ĩrĩ ona mathĩna nĩ tondũ kũrĩ na staffing crisis. Ũhoro wĩgiĩ syllabus yacenjio rĩ atĩ andũ matirĩ marerwo wega nĩ mabuku marĩkũ na no menya nĩ tũrega kuga hena generation tũrateire. Nĩ ũrorire no ũhoro wa gũkorwo tũtarĩ na mũbango mũigĩrĩrĩku. Ciana ici ikũrora nako, ici irorire rĩ cikũrora nako maũndũ mũtũrĩre wao wa na hau thutha rĩ kĩrĩa tũrendaga gũkamatha kuma kwĩ ciana icio rĩ gĩkonekera kũ. Tukiaria ũhoro wa junior secondary school nĩ ndĩronire ambunge macerete mwena wa Kĩharũ makerorera thukuru njake wega, cigekĩrwo tairo, igekĩrwo kabro, igakwo wega na gũkũ igũrũ. No nĩ ndĩrendire kwĩyũria atĩrĩrĩ, cina arutani a kũigana? Okorwo nĩ laboratories rĩ mena cia kũigana? Ciina indo iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo thĩinĩ wa laboratory? Tondũ tũtinakĩrwo maũndũ macio. Hihi arutani arĩa mekuo rĩ nĩ maraheo motivation kana no ndoco mararutwo nginya mũndũ aingĩra kĩrathi no tũthimũ ararora twa nyanya iria tigĩrĩ aneana ciendio hau hake ngĩti-inĩ. Nĩ twagĩrĩire ona tũgĩthiaga na mĩtaratara itũ ya gĩthomo ĩrĩa twĩnayo maũndũ marĩa me mabata. Wa mbere gĩthomo kĩa mwana ũyũ rĩ nĩ affordable. Ciana cikĩingĩra cukuru ũcio rĩ nĩ irahota kũrĩha gĩthomo kĩu. Ciagerera mũtaratara-inĩ wa cukuru ĩyo rĩ rungu rwa arimũ rĩ na arimũ acio nĩ iganu. Nĩ tũrona results ciao ihana atĩa. Ta rĩu nĩ tũranĩrĩirwo ũhoro wa maumĩrĩra ma kĩrathi kĩa form 4. Maumĩrĩra ma cukuru rĩ mahana atĩa. Nĩ tũtige kũgemereria ũhoro wa mathukuru na mabati na thingo na floor. Maumĩrĩra mega ma gĩthomo nĩ result cia kĩgeranio. Nĩ ũrĩa twathagathaga ciana ici nĩ ũndũ wa kũiyũkia mĩeke ya mawĩra ona o gwĩthagathaga kũigana kũrora gũkorwo makĩpambana na mũtũrĩre kũringana na ũrĩa wĩikarire. Rĩu ndĩrona kwĩna shortage ya arimũ 242 shortage ya arimũ. Maũndũ mũtamani mo twaguo nĩ gũkorwo twambĩte kũrora tirathi ona ithuĩ twathomeire cia ndoro ina max iria twarĩ nacio ciarĩ hũrani.
tukiroraga mĩako no mĩega gutikarwo mwena ũmwe maigananie mĩena yothe na makĩria mũno maũndũ marĩa meki thĩinĩ wa mathomo hihi itĩ iria maikaragĩra kĩrathi kĩu rĩ ona makinyangĩte ta iro rĩ cihana atĩa mena mabuku ma kũigana turore maũndũ ta macio haya tũrĩ no thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa karathi ka namba 4 kararia ũhoro wĩgiĩ president akĩaria aroiga atĩrĩrĩ kũrĩ na makinya ndĩroire marĩ na ũritũ mũingĩ mũno makĩria no nĩ mateithĩtie bũrũri ũyũ mũno aroiga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa tũrakorirwo tũkĩreta thirikari na kweheria nyamũ ici mwetaga subsidy nĩ ikinya rĩtũteithĩtie mũno makĩria kũng'ethanĩra na mathirĩ marĩa marang'etheire bũrũri ũyũ na koiga mwaka ũyũ rĩ rĩu nĩ tũkũfocus na development na tũtigũthumbũrwo nĩ mathirĩ wa mbere tũtingĩgana na ũhoro wa kũrĩha mathirĩ tondũ na hau kabere ndirĩ ndaigua Kenya ĩgwetetwo ona hatĩ nĩ ya default ũguo arĩa manatongoria hau kabere mathirĩ nĩ mararĩhaga kĩrĩa twĩthimaga nakĩo nĩ ũthii wa na mbere nĩ mabarabara maigana tũkũnjũrĩte nĩ maigana twathondeka marami nĩ maigana twekĩra maramu macio nĩmo maũndũ marĩa tũroraga na tũtingĩthiĩ na mbere tuna kũgana gwĩtia Kenya ndoco na tũkamagathĩrĩria mũno mũkenya ũyũ niwe wetire mama mboga harĩa niwe wetirwo boda boda tiga ndoco araigua we experience ĩrĩa nayo kuma ũtongoria wa Kenya Kwanza wanjĩrĩria rĩ tiga ruo rũu araigua rĩ mũkenya nĩ kĩrĩkũ ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrauga atĩ nĩ mekĩte maũndũ mega mũkenya nĩ aramaigua mũkenya nĩ aiyũkĩtie maũndũ macio na niĩ ngakenera thirikari cia ũgatũri na ũrĩa wokire na devolution nĩ ekire wega mũno tondũ ta kũrĩa gwitũ Naikuru niĩ tiga nĩ devolution na nĩ ndĩrakenera nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa tũraheo nĩ Susan wa Kĩhĩka na nĩ ĩkagĩrĩra hinya mũno ũhoro wa public participation ataneka ũndũ nĩ athiaga kwĩ mũingĩ ta rĩu mũthenya wa iyo nĩ erĩga gũthiĩ kũrĩa Girigiri akĩenda gwaka KMTC thĩinĩ wa thibitarĩ ya Girigiri no ndangĩthiĩ gũteng'era gwaka erage Kenya Girigiri kana ikari ya Girigiri nĩ ndĩramwakĩire thibitarĩ njega ona ndĩrongerera KMTC yoko matiamĩendaga yokorwo nĩ mbeca cia warametia nĩgetha ake yokorwo nĩ ndoco marongererwo nĩgetha thibitarĩ ĩtuĩke ya gwakĩka mũtongoria wa bũrũri ti kwega na niĩ no ngwĩre rĩu ũikare wabici ũtige gũtinda ũgĩthiĩ kwĩ mũingĩ kũmarĩria maũndũ matarona absence rĩmwe nĩga ona thĩinĩ wa he ibuku rĩandĩkĩtwo rĩa 48 laws of power na nĩ riuga rĩmwe wĩyeherie tuĩka absent nĩgetha ũheke gĩtĩo andũ makũmiss ta rĩu Uhuru Muigai wa Kenyatta angĩthiĩ Mount Kenya ũmũthĩ andũ acio ronire 37 magĩthiĩ kwamũkĩra mũthamaki wa bũrũri wĩikarĩire gĩtĩ ti ũngĩkora kĩmumu kĩa andũ nĩ ũndũ wa absence niĩ no ndare korwo no nyone ihinda rĩa gũtara president wa bũrũri wa Kenya ũndũ mwĩre rĩu tigana na icera rĩngĩ rĩa gũthiĩ andũ nĩ ang'ũrĩku tondũ rĩu no kamwe kamwe gatigara gũke ningĩ gwĩtia kura akĩrĩ guo na ndĩraigua makiuga atĩrĩrĩ atĩ maheo ihinda rĩrĩ tũramahe rĩ nĩ mĩaka tũkorwo na ihinda rĩa mĩaka 5 ũmwe nĩ mũthiru koguo 25% ya maũndũ marĩa eranĩire nĩ abatiĩ gũkorwo ahingĩtie tondũ mĩaka ĩno ĩngĩ ndirona tareke tombe tũikĩrie tũcokererie tondũ hena ndeto ĩngĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ indo cia mũgũnda atĩ nĩ irenda gwĩtio igoti na nĩ ndona ndeto ĩyo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard tũtinahota gũkorwo tũkĩmĩkinya tũkorwo tũkĩmĩmũrĩka twambe tũikĩrie tũcokererie na nĩgetha tũgarũre na ndeto icio ciothe thengio mũno makĩria tũgĩcoka nĩ 300 kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa mbere witũ wa mbere gwĩtũkĩra 1371 akaunti nĩ mandĩka Ndemwakei ĩkĩra 29 kũrĩ na kanyaga kwĩhotanĩra 300,000 kana bonus ya 10,000 paybill 137171 akaunti nĩ mwandĩke Ndemwakei 29 kũrĩ na kanyaga kwĩhotanĩra 300,000 kana bonus ya 10,000 twĩkĩrie tũcokererie ndũgathiĩ handũ Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wehotanire nginyagia maita